Ati kwari mundu umwe ritwa riake etagwo Moridekai. Jehova ni atugagiria aria othe menyihagia, akamaruta rukombo-ini akamatwara uthamaki. Teng teng wewe kago nyitogeni thiini wa tafari ya mugambo wa murimi njeta kimiti wa gitau ati ndirakwira happy new year. Itikira nyambe ngugeithie icio tondu u ni mwaka mweru na ni mwaka wa kirathimo. Umuthi tucerete kundu gugwitwo Mogan Farm, guku nikuo tukite nigetha twaranirie na Bwana Mugo uria gututariria uhoro wigi maine urithia wa ng'ombe. U ni mwaka mweru, reke twambiririe na kaundu kangi keru ga kurora ng'ombe ciroretwo na njira iria yagiriire. Waiya kurora ng'ombe ici wicirie ni cia thi cia nja ita kuria Israel kana Netherland kana kuria kungi. Aca ici cie rung'eto guku mwena wa Gicugu nikuo tugukorwo tugitaririo uria arĩithĩtie ng'ombe ciake. Na to uguo ndukariganirwo ni twina kindu gigwitwo CIC Insurance. Aya matigagirira ati ng'ombe icio ni ndore na njira iria yagiriire na citingenyitwo ni mutino tondu niki kungiumira kaundu ogothe ni megukorwo me hau makorwo makiriha murimi ona kana makorwo magitara murimi uria wagirwo gukirithia ng'ombe ciaku na njira iria yagiriire. Tutitindaga cai na karara, reke tuingire kuo twaranirie na Bwana Mugo tuigue ndemaya na mangi maingi. Na ndukariganirwo Bwana Mugo no ari ma kindu gigwitwo kahua, nitukwenda kumenya nako gako kahana atia ona gaiteithanagia atia no horo uria wigie ng'ombe riria ciakiruta thumu wacio uria tuthiaga gutwara kuria mugunda. Nitugukorwo tugitaririo mau na mangi maingi. Kwari mundu umwe mwena wa Gicugu etagwo Bwana Mugo wa rung'eto. Twaririe ukatuthie tu anga Jehova ni atugagiria aria othe menyihagia. Jambo kaboria gikuburi kiu na ndona hindi urarora tuguku twi haha yenda wambe ugaithanie kuria mucii twire ritwa riaku no twire mugunda uyu twacera witagwo atia wi itura ririku nigetha andu mamenye kuria twakiingira. Yes, guku muri ni kwa mundu agwitwa Evans Mugo. Yes, itura ni ria Rung'eto. Guku ni mwena wa Kirinyaga. Yes, na ithuĩ turimaga urimi wa ng'ombe wa mahiũ na to mahiũ mari waika. Ni njui ona kuri indo ingi muko mukirima thiini wa guku mwena wa Rung'eto. Rung'eto turimaga nginya kahua. Guku ni kuikene no urimi wa kahua. Niguo kithi kianyu gitagwo atia? Gitagwo karimikui. Karimikui na kingi gitagwo kie na kingi gitagwo kiangoi. Kura kuma kahua kara kega pio. Pas andu a kiangoi mugeithike muno, karimikui mugeithike muno na nduma kie andu acio othe ni magaithike muno aria mari ma kahua. Na ni tuwi kahua kanyu ria gagokana no to ria ngwirire umuthi tutiariririo horo wigie kahua no ko ni tugikonania hana haria. Ni ndienda tuingire guku nigetha tumenye haria tukwambiriria horo wigie urithia wa ng'ombe cia iria. Itiguo niguo tongoria na ni thagu. Aya, karibuni sana. Ukamwira urithi tuthie tukona. Riu Bwana Mugo tukwambiriria no horo wigie wanjiriria waku wa urithia wa ng'ombe. Kwanja ndirona ha gitume githaka muno. Gwiciria giki ni gia thakara. Ni gifrek. Gitagwo gifrek. Drogba. Yes, giki no ukuru waki. Giki na ukuru wa mwaka umwe na nuthu. Niguo yaciaritwe mwaka muthiru wa 2024 mweri wa kana. Tutaririe hihi mugunda uyu tureta Mogan Farm wambiririe atia na hihi gitumi kia wambiririe uhoro wigie ndeire niki? Ndambiririe mugunda uyu ta urithia wa ni uboro wa family. Yes, ina my wife. Yes, mwaka wa 2013 nito twambiririe twagurire ng'ombe ya mbere. Na kuma bende yo tukoretwo tukirithia ng'ombe. Yego tukiana tigithia tukoretwo tukithi na njira iria ciagirire kumburindi ng'ombe. Nikio urona twina ng'ombe ta ici urona guku. Na nukuona cienge twina ciaba. Muno riria mundu auga ni ngwambiriria urithia wa ng'ombe uria andu aingi matamenyaga hihi ngwambiriria na maybe mitama kana ngwambiriria na tucau, ngwambiriria na gitume ta giki, ngwambiriria na mwako ta tuthie nigetha mundu urenda kwambiriria akorwo akimenya uria twagirwo gukorwo kiambiriria. Mundu akiambiriria urithia wa ng'ombe ri ndwambagiriria na miako ona ndwambagiriria na ng'ombe kwambagiriria na kwamba kwetharia tondu gaikigwo ukora miako miega muno utena gya kube ng'ombe ri no iremwe ni gwika ati no uremwe ni kuirithia. Kwa ithe twambire kurithia kubandaria riganu ritu na tukiamba tukendangiria andu thutha wa kubandaria twacokire tugiaka miako
kuma wari tukiambiria kwetha ndui ng'ombe citũ cia mbere. Hari wethi wa ng'ombe cia mbere andũ aingĩ nĩ arĩa mahũragĩra thimũ makĩnjĩra Kĩmiti nĩ tũrageria gwetha ng'ombe njega ingĩambĩrĩria famu nayo. We wekire atĩa na hihi he challenge wambire gũkũmbana nayo kana wambire gũkorwo kũgomera rĩrĩa rĩothe wambĩrĩirie ũhoro wa kũrĩma ng'ombe? Challenge ndũngĩaga no ithuĩ rĩrĩa twambĩrĩirie nĩ twambĩte gwĩka gũceranga twathiĩte benchmarking mĩgũnda mĩingĩ ĩrĩa ĩrĩithagia ng'ombe twagũrĩte ng'ombe 3 ciarĩ na mahu makuma mĩeri 6 nginya mĩeri 7 bau nicio twagũrire cia mbere. Challenge ĩrĩa ndĩngiuga twagĩire twambĩrĩirie kũrĩithia tũtiamenyete kana ng'ombe nĩ irwaraga koguo tũtiekĩte vaccination koguo nĩ twambire tũkĩbutwo kwĩ ng'ombe citũ ciakuire nĩ ũndũ wa mĩrimũ ta foot and mouth na rump skin. Na riu hau niho kwanja twambe kuingĩrĩra tondu muthenya ũmũthĩ tũracikũngũĩra atĩ gũkorwo nĩ ũnyitanĩire na andũ megwĩtwo CIC Insurance. Ta twĩre hihi korwo nĩ wegitĩte kana hihi nĩ gĩtũmi kĩa kuigithia na insurance ya CIC ri gikoragwo gĩkĩrĩkũ nĩ ũndũ kũrĩ mũrĩmi ũrerorera akauga iyo nĩ goro na no amwe mararĩithio gĩtene akona atĩ ng'ombe kaci anjĩrĩirie kuoerwo insurance mũndũ ũrĩa ndĩciragia no ngari na nyũmba na indo ingĩ ta tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ CIC. Kau nĩ ngũgũtarĩria kaundu kau ka ng'ombe iria ciakuire hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ciatũhingũrire metho na hau nĩho twamenyire rĩrĩ ona ngari iria twĩnacio barabara rĩ ikwa insuetwe na ndũ insuaga no ndũ wa borithi insuaga no ndũ wa ndũ wa security yaku na ya ngari yaku. Hau nĩho twathire tukiuria kuria tunge insure nĩho twarandire kwĩ ndũ kwĩ CIC Insurance na kuma hĩndĩ ĩyo ng'ombe citũ ikoretwo ciĩ covered nĩ CIC Insurance. Koguo mũndũ ona ndũkorwo na wasiwasi mwingĩ no ndũ wa rĩrĩ ona in case kwĩ mĩrimũ ĩmwe ndio keka gũmĩra ng'ombe na igeka atĩa igakua no nũkorwo ũkĩmenya bena ndũ ena backup. Haya muno kuri andũ arĩa ethĩ mũndũ nĩ akinyaga handũ akeira atĩrĩrĩ kwenda kwambĩrĩria na twaigua waugĩra mwambĩrĩirie na incaf haifa na muno kuri mbeũ njĩthĩ mũndũ urauga atĩrĩrĩ niĩ no nyende gũkinyanĩria kĩoneki gĩakwa gĩkinyĩte haha rĩu ndĩrona tũcauta tũtũ ona karĩa karaheo iria harĩa tũkwambia atĩa twĩta mbeũ njĩthĩ? Tugana kithungu you start small. Ndugokiaba wone ndina ng'ombe 10 uga wathi kurithia ng'ombe 10 ng'ombe kairia ikurite riu ukambiria na ng'ombe 1 kana ng'ombe 2 kamugunda kau kanini we nako ubande ria riaku bariku o bau no kuthi ukurite niguo na no korwo tena mugunda kuu mucie nduthio bau bane ibanu kuona mugunda tondu tatu migundira tubandite ria ritu ri supanete ri katukomborete tucau tutu uturora ku maintain nigetha tugĩe na rumini njega nigetha tugatuĩka ng'ombe ga kũhe iria wagĩrĩirwo gũkarora atĩa? Asa kuma gaciarwo kuma muthenya wa mbere ri ithuĩ tukabeaga indo 3 kuma muthenya wa mbere gaciarwo tukaikagira he hau tukakaigira mai na iria tubeaga mithenya maita 3 muthenya kiroko thaa na hwaĩinĩ na kuma bau kasau kau muno tondu guku niko tuciaragwo tusau twingire tusau tu ni tutwethomagithia gwika atia kuria gaka kangi kona gaka ni kararia na koneke gaka atia ni gatuika mutigeli akanjia kuria koguo ng'ombe citu ni developaga rume ni tene muno tondu ciambagithia gwika atia kuria tene na kasau karambire kuria tene muno ni gakuraga ugakora ng'ombe ina mwaka umwe ni njega ni ya gwika atia ya kubeo mbegu niguo tamenya nĩ twamba tũikĩria no tũgĩcokereria gĩcunjĩ-inĩ kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ na gĩa gatatũ nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maingĩ megiĩ nginya ng'ombe ici nĩ njũĩ mũraciona ũguo na inyuĩ nĩ njũĩ nĩ waigua ngoro-inĩ ũrĩa ndĩraigua ũraigua gũikara gũkũ ũguo nĩ ũrĩa ng'ombe cithakarĩte na cihoreire na kuma tũkenie weke ngwĩre ũndũ ũmwe ndirĩ ndĩraigua ng'ombe ona ĩmwe ĩrania nĩ tũkwenda kũmenya thiri nĩkĩ ũkahutie mũtambo ũcio nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Good. Atiriri ndukireke twananirie na uri ukoragwo wi umwe waria moka gutigirira ati ni marora ng'ombe ici tugaga kinyuthi ndahotaga kwiyenja koguo no mwaka ukorwo na kinyuthi uroroka ukwenja na gakwira hane tuthiete wega hane turathio na tondu oni na ithu tubataraga ndagitari thiini wa muturire witu ri uhoro waku wikuo wega no urarima good abogeithia andu twire maritwa maku no twire wira waku ukoragwo wi uriku tiga kunywa iria kunywa iria amaritwa tagwo Steven Edwati mutaaramu wa urimi niguo ni tukoragwo guku kwa Mr. Mogo exactly ta tutariria atiriri gukwambiriria na cardsco kana tukwambiriria na gutwira atiriri tondu mundu waingira mugunda na niwe uka gukorwo ukirora ng'ombe ici ri ungihe Mr. Mogo imwe nginya 10 ungimuhe wira wake ukinyite hari imwe nginya 10 kirora all aspects ya hygiene production management ya kiria nutrition ciothe tukihe all in board tungimuhe score ya 8 to 10
iyo ni score iguru muno ta tutaririe ni ha arimi mateagira ikinya kana ni ha arimi aya a dairy makaga ukaigwa mundu ucio ni aremererwo ni ahinga duka na ni acoka gicari. Okay, tugaga atiriri urimi wothe wa ng'ombe to iria hygiene ikoragwo indu wa bata muno na mirimo na iria turahe na macumbi maria turahe makorwo me indo cia bata muno. So ngia okoro ono ngiko ina ng'ombe njega wage kumihe irio njega cumbi mwega kurora hindi ya kugia mbegu na gucavu mbegu ira irabatarania no korwo no wagwa ni wagweta kindu gia bata muno kindu gigwitwo cumbi na muno riria twagweta horo wigi cumbi macumbi ni maingi muno gwi cumbi uria twikiraga irio-ini gwi cumbi thiku ici ndirona uroka na kihiga kiho kiho kigana tari citicaga himaraya icio kuri ungi uria twamenyerete uria ucuragio uria cicunaga macumbi ma matikiingiire no tatutaririe o cumbi bata wa cumbi u niki cumbi thiini wa ng'ombe to gucuna asa no nginya ukorwo ina phosphorus njega magnesium na calcium icio cikoragwo cia bata muno. He ng'ombe ya Fresian ni ya black na white no ahota kuona ni Fresian no ni ya brown na ni ya cumbi tondu ni na copper koguo guo ratanio bra tondu ni monani kaundu kau ndanaka experience tondu ona ndanathie ngakora ng'ombe ni ya Fresian yo ta ici no na haha thutha hothe ni cenjetie rangi gatuika brown koguo ni copper mostly koragwo i copper na cumbi ra turahe niguo wakorwo nduraigania ng'ombe ta riu tondu ici iria cie guku ndirerwo ci munyingi ni iria ciena mahu ni ukoraga ng'ombe ina thina wa guciara wakoraga ng'ombe yo ri ati ndiui ndirikana hindi ndahurire nginya muthe ng'ombe yakwa iregete guciara akinjira ni tate ni uria twekaga ati mihe bebe wa mihe bebe ni kuguithia nginya thigira nona wa mbere ndiraguithia thigira haya ikagia na thina ungi wa guciara ati no mwaka uri mugucia ugucie mwana nigetha ume mathina ta mau marehagwo niki wikaga atiriri ni mbegu ringi no he ng'ombe ni first calving ya mbere umihe mbegu nene ukira uria ibatie gukorwo ihana so body shape ya ng'ombe na formation ya ng'ombe ni ko determinant to tugaga atiri to mieri kenda kana 12 nigetha ukiusavu ng'ombe ni turoraga viga ya ng'ombe taru ukira ng'ombe ta ici nigwa ni first calving warora body weight ya ng'ombe yo formation body formation ya ng'ombe yo uri ihana na nyo ndiambagia kuhindi ya gusavu yambagio haria kiambiriria o riko-ini gacaũ kau gakũra atia ni karanyua githana ria giagiriire kanyamu kau ukorwo ni dry matter ni karara kagiriire hindi ya ku introduce ukorwo ni sweet potatoes vines ici ni karari hindi kagiriire formation iyo yothe yukaga ihana uguo. Another thing waro after farm ino ya gukwa muthini twina history ya ng'ombe ino yaumire hana igioka hana ni turamenya ng'ombe fulani haria njao yayo ikoragwo ihana atia so we have history. Iyo ni ta kwaririria uriria record ya guku ni mumeigite bata wa kuiga records thiini wa mugunda wega niguo mastitis ni kindu kigia murimo kirehagwo niki tukwigitira ati na mastitis na ng'ombe ikunyita mastitis twagirwo kumitiritia ati tugaga atiriri mukami uri urakama haha tuhuthagira mukami tukama maita meri he mundu kamaga na machini na he ndu komaga na moko niguo ugitigiria haria nyondo-ini thina wa mastitis wambagia hau na nikio ona taru ngicuthia haria ri he kamukebe ke haria getagwo strip cap ni turoraga ng'ombe ina mastitis no kihumo giothe kia mastitis kiuma gutigiria ku mukamoini ibatie igakamwiria rigathira tondu rukari accumulate riri rucini ako ng'ombe nakamo maita matatu kana maita mana ugatigia rucini kanini thaa mugwanja kanini hwaini kanini accumulation iyo ya mastitis igakorwo igakorwo ihau twenda tuikirie no kamwire tuikiirie tutwire steaming up ni kuga atia kuma steaming up he kindu kingi tugaga ki drying gwi kindu kingi kwi maritwa wenda gweta gweterwo ni mwarimu na winning tutaririe ciugo icio ithatu na ni twambagia na kiriku tugathie kiriku na bata wa gucieka tugaga atiriri urimi wa ng'ombe uhana ota mihara muritu na mugwanja cia kinya cio tukui netagia kanyamu ng'ombe igioka kuheo ndumeri he indo iria tubatie gukorwo tukimihe niguo okorwo ni ta concentrate okorwo ta cumbi toria tonda kwira cumbi ni ithe na nyina wa ng'ombe niguo uraheo kuma ng'ombe ngima gacaũ na mori uramihe irio ciothe so hindi concentrate ni tugaga wi wongerere hanini okorwo ni irio turahe okorwo ni ta ndio ni gusteam
ukongerera tuirio turi urahe to kumiheaga uthara arafu ng'ombe ukaguciara haria ni tuko tukimithagathaga nona ako kumithagathaga okoneta tuirio turia ukamitinya mututago to soft tissues irio iria huthu ti kumihe nyamu okon digestion yayo ni irakorwo inditu. Keep in mind nyamu ino ni thiku iratara nigetha ukiohe mwana twambagia kumithagathaga okon ni irio toka tumenye okon ni irio okon ni ta ucumbi turaheaga muno wa gukamai tukatumie hereirie tukaguciara nyitirira hau thengio tuhe namba cia thimu ni undu wa ni ndiruka twethane tuthondere gukorwo tugithoma ni undu wa ni uceragira kundu kungi kana no guku nie murata wakwa ni ng'ombe na tiri niguo twena gacamba cia thimu ni 0742 445 127 etagwo Nduati na Nduati we mundu wa bata thengio muno mukire oka kuguna twanyita thengio muno ati ucio etagwo Nduati na ni umwe wa ataram kana veterinary uri ukoragwo guku gutigirira ati ng'ombe icio ni ciaikara na njira ire yagirire na nikio bwana mwarimu kana kumwita Mugo nikio atigirire ati wira wake ni ukinyanĩire na nikio agia na experts andu aria mohigirire uhoro wigie kurora ng'ombe ndia twambe tuikirie tugicokereria ni ndirona haria ikarite thi niho tugukorwo tugithie tuikare thi nake twariririe gicunje kiu kingi gia gatatu meri matatu kamuia tugite twariririe Good angikoni hindi wakorwo kinyitanira na ithuĩ turi ona bwana Mugo tukiendelea kugweta maingi megi ũrĩithia wa ng'ombe uthaka ũyũ wothe ũreona gũkũ ati he hindi utari kuo no thutha wa mundu gwitwo Mugo kwa decide ati nie ni ngucenjia haria njikaraga na thi hatuye handu ha kurima agikorwo ena ruru ruthaka na riu ngwenda kurora ng'ombe ici ciothe turona haha ni imwe ni iria ciukite kana ciothe ciciarĩirwo gũkũ ng'ombe ici ciothe urona gũkũ ni cia guciarĩrwo gũkũ niguo ciothe ni tuhete iria tu tukoretwo tutuciaka tura ciokire cia mbere ri ni twebutirie ugu ici ciarĩrĩtwo hapa hihi winyu mutigagirira ati irio iria mwanengera ni kiria ng'ombe yagirwo gukorwo ikiria na tariu ona thara uria ndirona hari ugitinangio ngona nginya nyeki nigetha ciuge citukanirio muko mubanganite ati ni tumenyete kampuni ira ina irio njega no na mbere nyambiriretie kuba irio ni nyendaga kuthi gucera kuria irio icio irathondekerwa ngona baria mareka to irio cia uma na kuo mundu anjira nendagia irio cia ng'ombe ngamugurira so ni turora kampuni ira tuba irio na rimwe ni twetukanagiria irio bende iria raw materials ciena raithi no tha ici tondu kiria ina goro tutirathondeka citu nikuo ng'ombe na mirimu nayo tutaririe mwikite ate kwigitira na mirimu kwa gutio kindu kia mbere kiria turorete ni kwiga ng'ombe bandu batheru mukarora nginya kuria irakomera muro ucio tugucenjagia o thutha wa mithenya 3 na ni tukugeragia kugia kwi dry ni gutigakorwo kwina kecita cia mastitis niguo bau bangi ni tubotaga kuthambia ng'ombe o ciekaranga tukaithambia na undu wa katatu ni vaccination kwi mirimu iria gumagira ng'ombe like foot and mouth rump skin ni tukoretwo tukivaccinate ng'ombe apart from iria vaccinate wa thirikari ni tugura vaccine tukivaccinate ng'ombe na routine yetu bangete ya mieri 6 mura na mattress ciaigwo hamwe niki nanyonaga andu amwe maracagura gukorwo me mattress ini theri riu ri ng'ombe icio gairora ni ng'ombe nene na ukamigera mura ringi ni thia kuramuka wakora ni yaburia mura wakora ni yambiria kugia ndui ironda maguru riu tuigete security atiri ng'ombe yo na mura wakora ni wathira ri itikomera ndui itikomera ethiga nikyo tuigete uguo niguo ng'ombe ici nacio icianenehia mukamo uri teno riu haha tu mahaga cau ni ndona ina mukamo munene muno na ni ndona umigayukanitio kamitiga na guku ni ndona eri engi ndio tukumitaga ati eri Queen ni Queen nake mukamo ni waneneha muno does it mean unene ucio noguo irie kuruta ringi na yanenehia mukamo uniki kureba kwa ng'ombe mukamo te kugaeneria ringi niguo ng'ombe ne bebetie mukamo ono kamirora ningo urona kataka ng'ombe kanini muno no ng'ombe ciarite maciara 5 na ndungi expect ng'ombe ciarite maciara 5 ikorwo na kamukamo kanini niguo no ng'ombe yo ni iria ng'ombe yo na yo thecuritie mukamo icurite ni ndui ni iria no ng'ombe citu ciothe no karora ici cingaite nguru ina kamukamo kanini niguo na ni ng'ombe ciumageria ringi kwa uko neva kwa mukamo te kuga ni ndui ni iria na hihi fires producer wa mugunda uyu arutaga iria anaruta iria rikinyete lita cigana fires producer goko ni ng'ombe igire kuyo wa Queen
na ongea renda wa grades yes ningobete igotete gututha iria rita 50. wow muthenya tukirora thini wa production tugwika atia nigetha to reduce cost of production ni niyo njagirwo mbana ta murimi menya bora cost yakwa egwekuruka thi one akorwo ni kindu ta hiri kimitino nene magakahua ni ndio ni magakahua migunda yakwa ya kahua yothe ri ni bandite nyaki itagwa mburakiria na ngabota gukombora migunda mingi ya kubanda spanepia koguo ria riakwa ria ringi turarithia mugunda uyu tutiragura niguo riu ni njugaga atiriri ng'ombe no ngabota kumirithia indigirie o muthenya ciringi mana oneka ria mbeca icio cingi ciothe ni ndi baitani koguo ndingira arimi atiriri mundu namenye baria kubota kwika atia kuruta ria riake niguo murimi kuma kiroko ni ukagira ugakorwo wi guku na winyonaga witugaga wira no mwene ta tutaririe hihi we ni ukoragwo wi guku regularly na wira muno riria riothe wi guku ukoragwo gikate no ubote kura tugitagiria ni riri andu ara wina on ground ri ara marairora ri no agirwo ni kumarora wega tu niko kia mbere so ndingiuga binya wakwa ni andu ara ndina turaruta wira nao na tukite tukagaira mundu wira wake niyo wira wakwa ndaramuka kiroko kora wa kuthigutugira ndigana kiara tuthiana magwika atia kuthigutugira tusaga pick up tukagira thara tukagira nyaki naho ngaretera timu ingi ya gwika atia ya gukagurufindi ya gukama ya kutambia guku koguo ko mundu akora na wira wake niguo wira ucio ngi ndingiuga mundu membi no bote kurima na thimo tondu nurona kwina tumetho twe guku ndio tumaitho twe guku tumaitho twe ni kubota gukwira activities ira irathi na mbere mugunda okay nigetha mundu ino tuge twi thiini wa kirimo biashara kana urimi wa biashara tukorwo thiini wa urimi wa biashara atia thiini wa urithia wa ng'ombe ona kana urimi uri ungi ogothe tungikua ndirarima murimi no nginya ukorwo na ng'ombe ciagirire yes ukorwo na ria riganu irora be ng'ombe na aruti a wira winamo yes nawe mwene ndungiruta wira tondu nurona andu angĩ mararuta ukorwo wina wendi ucio wa gwika atia wa kuruta urithia wa ng'ombe na no tukitagira ng'ombe ringi wega tondu ringi kwi mirimo yukaga ikabota ng'ombe nikio tubotaga ku insure ng'ombe citu na CIC insurance koguo ng'ombe ici ciego gutari gukarora ng'ombe terere twa queen ngamivavaria 800 ni uru muno ndegete ku insure ng'ombe ikagwatwa ni mutino ruci 800 jaketu kwa insure so ni important muno ba insurance arimi mathi kwa insure na CIC insurance thengio muno riu tukirikiriria ni wendagia ng'ombe ciaku na hihi uhinguraga face ri ya kuga riu ni ngwenda kurekereria ng'ombe ciakwa na ni ngwenda guciendia ni twendagia ng'ombe na muno twendagia ng'ombe in cafe ifas ni twavoinda kwendia ng'ombe ngame guku twendaga ng'ombe mundu athia kebingurire ng'ombe yake na muno twendagia ng'ombe mweri wa taru morira mwana baria atukite gusafu January koguo ikinya June igukorwo na nda cia mieri igana 6 koguo ni murimi yao kagacagurere kwenda koguo ng'ombe ni twendagia na mbei njega muno niguo hau ni njui ni mariukana nigetha mahote kwaraniria nawe na tondu wa ndeto icio ri kuhoya urore haria ukimere utaro waku wa muthia na ningĩ utuhe namba ya thimu iri uramenya no tukunyite nayo na nigetha andu aya makihote gukorwo makikumenya na utaro waku no njira anake ara mena ku town kana andu ara marauga matina wira ma embrace wira wa gwikatia wa kurethia ng'ombe niguo ni wira mwega na no mbotithĩtie nginya kurima kahua kimitino wetu tu ndi murimi wa kahua andu ni marime urithia wa ng'ombe wina baita nyingi wina iria no wendie ng'ombe na no ukorwo na andu na thumu wa kuthondeka migunda yaku ira ungikorwo kirima indo cienge niguo tuhe namba cia thimu namba ciakwa ni 0723 218 226 na riu tondu mwaka uyu ndenda wendithirie andu mwaka mweru tondu umuthi ni rio ngwiciria Monday ya mbere ya mwaka we niwe wambiriria mugambo wa murimi umuthi mwaka uyu wa 2026 na tondu Mwangai aragiturugirie mwaka wega ri na turagicemania ri yenda ukirore haria ukiwicia andu mwaka mweru mwega no kimere makirimie gukumia 2026 ino itwagirire niguo nie ndingiuga mwaka uyu wa 2026 ndingiendithiria aerori othe mwaka mwega wina mafanikio na marithie ng'ombe pio
Pio. Pio mũrĩithie pio. Marĩithie ng'ombe pio. Asante sana. Kĩu nĩ gĩthomo kĩega mũno. Atĩ mwaka ũcio nĩ wakĩrĩkia kũigua mwaka nĩ ũrĩkĩtie kũrũgana ngakwĩrwo nawe happy new year. Na mwaka ũyũ reke tũkorwo tũkĩenderea gũkorwo tũkĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Harĩa ũretũma wĩtũme pio na ũrĩa kwagĩrĩire. Onawe mũgũnda waku woko hana ũyũ wa mwarimũ Bwana Mugo ũrĩa ũkoretwo ũthakarĩte kana wĩkĩrorerwa. Koguo arĩa othe maroragia hĩ kĩmiti no twende kwambĩrĩria mwaka na kuona ũndũ mwerũ kana kaũndũ kega no arĩkia kwambĩrĩria na ikinya rĩega, ikinya itheru na rĩu ndũngĩgwatia. Rĩu no ugire rĩu no ndĩũngĩgwatia kĩ. Maũndũ nĩ mega. Nao CIC Insurance tũkamacokeria ngatho. Nĩ kwambĩrĩria mwaka ũyũ tũrĩ o hamwe. Mwaka ũrĩa ũrathirire tũrarĩ o nao. Rĩu mwaka ũyũ tũrĩ o hamwe. Nĩkĩ kĩngĩ mũngĩkĩenda insurance nĩ ya CIC. Mũgambo nĩguo twĩtaga wa mũrĩmi Kĩmiti wa Gĩtaũ. Ndirĩ ndĩracenjia no rĩo rĩtwa rĩakwa. Ũyũ mwaka nĩ mwaka wa baraka, mwaka wa kũbunguriwa, mwaka wa kupanuliwa. Yeni no wĩna kĩhunjio manga nyekũhunjia rĩu. Hallelujah. Reke hunjĩrie ng'ombe rĩu. Twaririe nĩtũcemanie thĩinĩ wa tabarĩra ya Monday ĩno yũkĩte. Agekire guo chonjo. Yes, tika kitabu chake alishika na akasema hii mwaka utakuwa mwaka wa upanuzi katika jina lake. Can I hear some amen? Can I hear ru? Can I hear shut up?